April ni ya tariki 3 naguo mwaka ni wa 2024 hari tariki 3 naguo mweri-ini wa kana mwaka ni wa 2024 na ni muhoko wakwa ati ni urairie thayo nganja ciothe ni tuheririe kuna ati gethe kia nguhani gutuna ni gikuyu akiugire na riu hatakiri nganja iriho nde kunyita ugeni tabarira-ini itu ya rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ario tabarira ya igaguriro rucini rwega na ngai kunyita ugeni tukorwo tugitwarana hamwe nawe kwanjiriria thaa ciari thaa imwe cikarikia kwihanda wega mathaa maria tukiuga ni ma Africa kana Africa East Africa ya irathiro tukiuga ni East Africa ni ireketie kwihanda wega thaa imwe cia rucini kuma mucii munene wa Kenya Nairobi na riu ngai kunyita ugeni tabarira-ini itu ya muthenya wa umuthi tukorwo nene mamwe ma maundu maria monekanite guthi na mbere na guturuma itiriganite cia bururi gutikira gutwarana nani gwa kahinda ka mathaa matatu mokite tukorwo tugitirithania nawe wega guku ni kwa Muthingi TV turamemerekia na njira ya imwe kwa imwe kuma guku mucii munene wa Kenya Nairobi na tukiri nganja iriho kana takiri nganja iriho ni wega ngumenyithia ati kiugo kiria yuko gitutongoria muthenya wa umuthi ni ciugo ciumite ibuku-ini ria Mariko 11 kamuhari ka 24 na tondu ucio ngumwira atiriri undu wothe muriugaga kana undu wothe muriugaga mukihoya itikirai kana itikiai ni mwamukirite kuheo na ni murigiaga naguo ni kuga ati kana njokere ciugo icio ringi tondu ucio ngumwira atiriri undu o wothe muriugaga mukihoya itikiai ati ni murikitie kuheo na murigiaga naguo koguo ni ciugo cia kuga ati maundu-ini mothe na makiria maria we wita mukristiano ureka wahoya itikire kugia na witikio ati undu ucio ni ukinyanire koguo wahoya itikire kugia na witikio undu ucio ni ukinyanire kuna ati wahoya wicoka wikire witikio no ni njiraga mundu to kuhoya na gwikira witikio itikira kuruta wira kuna ati nake Ngai arathimaga wira wa moko maku na ningi ndagi kurathima utari na undu uraruta koguo ndugetirire uguo kana ndugetikire guikara uguo hatari na undu uraruta itikire gutigirira ati ndwarutithia wira waku wa kana moko maku wira kuna ati mau ni mo Ngai arathimaga thengia maundu mangi matiganite koguo icio nicio ciugo iria igukorwo igitutongoria muthenya wa umuthi cia kuma Mark 11:24 ati in everything that you do believe in everything that you pray just believe witikitie ni uhetwo na hatari nganja iriho o gwitikia tu kana ni kana ciugo ici ni cinyumagiriria muno especially thabari-ini ya mukristiano no me mukristiano ni akoraga handu akona kiria kana kiria utigitie nakio kana kiria utigitwo nakio no kindu kimwe tu kindu kiria tungiuga ni witikio ona riria maundu mahana ta manyitana ni wega kugia na witikio kuona ati witikio no guhature kana no gukwamura handu hanene muno na koguo ciugo ici ni cigukorwo igitutwarithia muthenya wa umuthi na ni gukiuga ati ni twahura cabi tabarira itu ya muthenya wa umuthi tikira kwarania na ithuĩ kuri mwena wa Facebook at mundu kiumbe ni Kariuki wa andu ati tukianjĩrĩria tabarira ya muthenya wa umuthi na tugicokereria murike maria mamurikito ngathĩti-inĩ citu cia muthenya wa umuthi. Haya, dina gatheti igiri ario gatheti ya The Daily Nation ro hamwe na gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Daily Nation ro hamwe na gatheti ya The Standard. Gatheti ya kindu gigwitwo Daily Nation uhoro uria ihete wari na njira nene ni uhoro wigi MP plot to control shillings 96 billion road kitty ni uhoro wigi andu megwitwo abunge na kuria muthenya wa umuthi megukwa magicirira uhoro wigi ugukorwo ati ni mariheanaga mwerekera wa muthirire wa mbeca na makiria mbeca iria tungikiuga nicio ikihuthikaga wakine wa mabarabara koguo iyo hatari undu ta nganja iyo ni riboti igukorwo ikihituka ikuona ati na iria tukiugaga ni hitukaga anonymously ite gukorwo ikibingwo kuona ati abunge ni mahuthagira barabara muno gutigirira ati ni meka campaign cio na koguo ni wega matigirire ati ni maririria uhoro uyu niguo gutigirira ati hindi iria mari tabanagia campaign cio magakimenyekaga ati farangania niyo makire uhoro wigi mugomo wa marigitari no uria wigite thiko ya 21 mundu gwitwo Felix Kosgei no uria niwe tungiuga niwe head of public service kana niwe ki head of public service Felix Kosgei ni arigugite ati thirikari ni rikitie kurekereria mwigana wa ciringi bilioni 2.4 riri kiagago kionekanite guthi na mbere mathibitari ni matiganite kumanagia na mugukoro makihingwo na makiria tita kuhingwo kuona ati kana mahingitwo kumana na wagi wa marigitari. President William Ruto
na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga guthina mbere na guthimana icoka na makiria ti icoka ni uhoro wigie wa murani ciama-ini ciao. Kiama kia UDA kiratabania kana kihakuhi gutabania ithurano riri nakio kiama kia ODM kionekanite gukorwo kigayukanite kumanagia na no ugutongoria wona Odinga akorwo akiorera matamu ma wathani na makiria gituro-ini kia AU. Gatheti ya The Standard iratumurikira uhoro wigie mundu gwitwo Inside Power Struggles in Raila Party, uhoro wigie mundu gwitwo Raila Amolo Odinga. Uguo ndakonda gutariria uhoro wigie mugomo wa marigitari na riu ningi President William Ruto kwamura uria wakire kana chairman wa kinduro kwana wa ruhonge rwa ungania wa magoti guku bururi-ini KRA ukorwo rugamirire ithurano ici cia kindu gigwitwo kiama giki kia ODM. Ndenda twambiririe na gatheti ino ya The Standard page ni ya kanana ingikuitahititie na page ni ya kenda ya gatheti ino. Uhoro uria uhetwo wari niguo tukwambiriria naguo gatheti ino. Na riu hatakiri ngajiri hotukirikani ati mutongoria wa kiama kia ODM Raila Amolo Odinga riu yonekanite gukorwo gicokereria na njira nene kiama-ini giaki kia ODM, na kiria kionekanite riu gwikora haceke gukirikana ati riu kiri handu hatungiuga ni handu hakuderu muno riri Odinga athiete riu na mbere na kuga ati ni gutigirira ati ni nyitia muthiori kuona ati kiama giki riu nikigite na njatukano na makiria kumanagia utongoria wakio maya mokite kana mambiririe o hindi iria Raila Odinga aniriria ati ni arenda kurugama gituruo kia African Union na makiria muikari giti wa ngwataniro ya African Union. Gukiri uguo riri kana maya mokite riri kiama giki kia ODM githiete riu na mbere na kwihariria ni undu wa ithurano iria tungiuga nicio citagwo ithurano cia grassroots na makiria mweri-ini kana mweri-ini uyu turi wa kana maya magithiaga na mbere. Ni kuri kana ni kuonekanite ati riu kiama giki ni kionekanite gwikora haceke riri kwirikanite ati kana andu matiganite mahithuritie ati urugamiriri wa kiama giki kia ODM ni urikitie kuhithia ati ona kaunti ingi wabici cia kiama kia ODM ni ciambitie kuhingwo kumanagia na wagi wa kihariro ona makiria utongoria uria wagiriire. Kuringana na riboti ingiri irikitie kurekererio ni ati mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni athiete riu na mbere na kuga ati we ona athie gituro-ini giki kia African Union na makiria muikariri giti wa ngwataniro ino ni gutigirira ati no akorwo akinyabara kiama giake kia muci undu uria ungimucukana undu uria ungikorwo ari muhinga munene kuona ati minya kana mihango mingi na minyafarire ya mundu gwitwo Odinga ndigukorwo ri guku bururi-ini indi egukorwo agitabaniria minyafarire yake mingi kuri mwena wa Addis Ababa Ethiopia. Ni gukite na ngucanio riri andu matiganite monekanite gukorwo mahukanite amwe makiendekithia mundu gwitwo ti Ali Hassan Joho nuria wakiri governor wa Kuria county ya Mombasa akorwo akiorera gutuika niwe mutongoria wa kiama giki riri na andu angi monekanite gukorwo makiendekithia mundu gwitwo Opio kana ti mundu gwitwo Opio no ndi ni mundu uria tungiuga ni Wycliffe Oparanya nuria wakiri governor wa Kuria Kakamega. Maya magithiaga na mbere. Odinga muthenya wa muthi ni etanyitwo gukorwo agikara thi na kana kugia na gikaro na ndundu ino itemini ya gukorwo akemateithurana. Gukiri uguo andu matiganite na aria tungiuga ni ethathauria maundu maya ma kiuteti matongoretio ni Bruce Ondenyi ni mathitiru na mbere na kuga ati Odinga riria egukorwo akiorera gituro African Union ni kuga ati kiama giki kia ODM ni kiharagana guku akiuga ati gutiri mutongoria ungi onekanite gutigirira ati ni akorwo akiyukia matamu maya ma gutigirira ati ni atongoria kiama giki arikio kiama kiria kinyitireire na baigire guku bururi-ini kiama kiria kina andu ingi na kiama kiria tungiuga ni kio popular thutha wa kiama kia mundu gwitwo Stephen kana mundu gwitwo ti William Samoei Ruto gia kindu gigwitwo ti UDA na makiria rungu wa Kenya Kwanza. Maya magithiaga na mbere no abunge no ni mathietiru na mbere na kuonania kwa kana kwao amwe makiendekithia mundu gwitwo Hassan Joho guku andu angi makiendekithia mundu gwitwo Wycliffe Oparanya akorwo ri murugamiriri wa kiama giki. Ririkana kana ni wega uthi na mbere na kuririkana ati ngucanio ici nicio icungireirie njatukano na makiria wonete na makiria kwa ihinda iku kana mahinda mathiete uguo andu eri megwitwo kana atongoria aya eri ni monekanite gukorwo ona matekuiguana itemi-ini ria kumenya niki kana no gukorwo akiorera matamu maya ma wathani. Mwaka-ini muhituku hindi ria kwari na mirurungano mihiu guku bururi-ini riria atongoretio ni Raila Amolo Odinga agithii na mbere na kumenyania thirikari ya President William Ruto. Mundu gwitwo Wycliffe Oparanya nionekaga eri wa hakuhi muno na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga na mundu gwitwo Joho kaingi ndonekana mirurungano-ini ino ukirikana ati kiama giki ni kirabatara mundu wina hinya na mundu ukuhota guruta kindu gigwitwo na githungu tungiuga nikio command ya Kenya na makorwo makigwa koguo riu uhoro uyu gathi na mbere na kwa page ino ya kanana itemi-ini ria kumenya niki kuria kingi na ningi mucemanio muthenya wa gutongorio ni mundu gwitwo Raila Odinga wa kumenya no kwerera matamu maya ma
thani athathauria maundu maya ma kiuteti kuma miena itiganite magathi na mbere na kuga ati korwo Raila ndekuona kihonia muthenya wa umuthi ni kuga ati ona angikorwo ni kuoya kiama giki kana kiama giki ni gikuoyo ni mundu ungi kiama giki no gikore gigikua ona kana kiage gutobora na makiria gikorwo gikirengeka miri kuringana na ambunge matiganite ni mugite ni mehariirie mundu ria mekunengerwo ni mundu gwitwo Raila Odinga kuna ati ona Odinga ni atanyitwo kumeta maranirie na makoro magietha kihonia maya magithiaga na mbere kiama-ini kia ODM nakio kiama kia UDA na kiria gitongoragio ni mundu gwitwo ti President William Samoei Ruto ona kio muthenya wa ira President William Ruto nirarikirie kwamura mundu ogwitwo Anthony Mwaura arita noria ni ukirugamirira kana niwe chairman wa kindu kiwikaine ta Kenya Revenue Authority akorwo akirugamirira kiama giki itemini ria gutigirira ati ni arugamirira githurano kiria gitanyitwo gitafanio gia kiama giki kia United Democratic Alliance maya magithiaga na mbere Bushanio ni thiete na mbere na kuonekana ona kio kiama-ini giki kia UDA riri kuonekanite kugia na miaho iri ririkana ni kuri na mwaho umwe uria wendekithitie mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua athi na mbere na kunyitirira aritariwe munini wa kana munini wa mutongoria wa kiama giki turari ruhoro wa kiama ti bururi no turari uhoro wigi kiama giki kia UDA ni riri na wandu angi mendekithitie mubunge wa kuria Kiharu uria uikaine ta Ndindi Nyoro akorwo akioerera gukorwo ariwe murugamiriri wa andu aria tungiuga ni ambunge kuma gitaro kia Mount Kenya na makiria kiama-ini giki kia UDA muthenya wa ira kana ni kurari na andu matiganite aria marakihetwo kindu gigwitwo nomination muthenya wa ira na andu aria tungikiuga nio maranominate to muthenya wa ira no undu uranyitire andu a kiama giki kia UDA na kindu gigwitwo surprise na ni thutha wake gukorwo akiamura muthuri ogwitwo ti Mwaura Anthony gukorwo akirugamirira kana akirugamirira ithurano cia kiama giki na makiria kia United Democratic Alliance muthenya kana munini wa President Rigathi wa Gachagua ona kinionekanite guthi na mbere na kuga ati ni megutigirira ati kiama giki ni kianyitana na gwetha kihonia kia ngucanio iria cionekanite guku akiuga ati kiama giki ni kiama gia bururi wothe na koguo ni undu wagiriru ni gutigirira ati no wariririo na njira iria yagiriire muthenya wa ira niguo President William Ruto arakorirwo akiamura mundu gwitwo Mwaura Anthony na thutha ucio arakorwo akiambika thabari yake imwe kwa imwe na thutha ucio President William Ruto aragithie kuria bururi-ini wa Ghana na kuria akiri kunyanagia kana ginyanagia rucini ruru amwe andu aria kana ne ngatheti no nigithiite na mbere na gutariria amwe andu aria marakoretwo makiheo mari kana maritwo mao mara propose to no ri mundu gwitwo President William Ruto arakorwo agimathithira kana maruga no ni kandi irahithitwo ni President William Ruto ya kwamura mundu gwitwo Anthony Mwaura gukorwo ariwe mundu kurugamirira mihango yake magiki kia United Democratic Alliance muthenya wa muthi Raila niguo egutafania gikaro na makiria ambunge yake itemini ria kumenya akana yake ya kumenya no gukorwo akiorera matamu mawathani kungikorwo ni kuya gituro kia African Union guku nake mundu gwitwo President Ruto arikitie kwamura mundu gwitwo ti Anthony Mwaura gukorwo akirugamirira kindu gigwitwo ti urugamiriri kana ithurano cia kiama giki kia United Democratic Alliance page ya kana na page yake ndegataririo horo ucio tuthi page ni yake ri oro gatheti no ya The Standard riu thirikari ni thiete na mbere na kuonania ndogamano yao na ruhonge rwa marigitari guku bururi-ini na makiria ruhonge rwa KMPDU gwata honge ingi itiganite gukiri uguo thirikari ni thiete na mbere na kuga ati nirikitie kurekereria kimanjika kia muigana wa ciringi bilioni 2.4 cia gutigirira ati nikiari handu aria tungiuga niyo interns kana andu aria makipostitwo mathibitari-ini matiganite na makiria riri ngirimiti ya kindu kiwikaine ta mwaka wa 2017 itari kana yonekanite ukorete gwikirirwo ni wega uthinu na mbere na kumenya ati aruhonge rwa KMPDU ni ruthiite na mbere na kuga ati muthenya wa muthi ni ruo megukorwo magitafania kindu gigwitwo ti mirorongano yao ari muthenya wa 21 koguo ni kuga ati makoretwo makirorongana kana magitetia thirikari gwa kahinda ka miaka mirongo kana kwa ihinda ria thikũ 21 ni gukiuga ati thirikari ni thiete na mbere na kungathiria itua riria makoretwo gukiri uguo ni mathiete na mbere na kuga ati mamwe ma maundu maria mendekithitie ni hamwe na kindu gigwitwo gutigithio gwa kindu gigwitwo ti gucerithirio kwa mishara gukirwo makiheo andu megwitwo enough interns gukorwo magikiandikithio mawira-ini andu megwitwo posting of interns creation of centralized management of human resource gatagati ka maundu mangi matiganite na makorwo makiheo call allowance for medical practitioners in the universities maya magithiaga na mbere
Ngirimiti ĩno ya mwaka wa 2017 na makiria ya sainyanĩirwo gatagati ka andũ matiganĩte arĩ hamwe na minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Susan Nakhumicha hamwe na atongoria angĩ matiganĩte gwata mũndũ ũgwĩtwo ti kana nĩ ũhoro ũyũ wekĩrĩirwo kĩrore Januari tarĩki 9 mwaka wa 2023 arĩ mwaka mũhĩtũku arĩ hamwe na andũ arĩa marĩ ho. Ngirimiti ĩno ĩgĩkĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Arthur Johnson Sakaja na ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanjũ ya magavana na makĩria mwena wa Human Resource Labour gwata mũndũ wĩkaine Davji Atela na ũrĩa nĩwe ũkĩrĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ rwa KMPDU. Kwĩrĩkanĩte atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mekiranĩire thaini ĩno gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekĩka, no gĩakomakania nĩ atĩ thirikari nĩ yonekanĩte gũkorwo ĩkĩmahũthia na njĩra nene. Honge itiganĩte arĩ hamwe na rũhonge rwa clinical officers gwata rũhonge rwa andũ megwĩtwo the lab technicians nĩ maugĩte atĩ nao nĩ mekũnyitanĩra na marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana atĩ mũgomo ũyũ ũrĩkĩtie kũingĩra ndukũ ya 21. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ gũtirĩ mĩhang'o ĩgũcokereria na gũkũ honge itiganĩte cia marĩgĩtarĩ gĩthiĩ na mbere na kuga atĩ korwo mathĩna ma marĩgĩtarĩ matigũkorwo magĩkĩiguo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ marĩ na mathuguta 19 na marĩa mendekithĩtie kana marĩa mendekithĩtie na kũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ maũndũ 6 ma marĩa marenda korwo magĩtangĩkĩrwo mau no makorirwo kana makĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo the national government na maũndũ mangĩ kenda megũkorwo makĩrorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo county government na maũndũ mangĩ mana nĩmo mangĩtwo kana nĩmo matũngiuga nĩmo metagwo concurrent mandate. Koguo nĩ makuga atĩ no mũhaka thirikari cia county na thirikari nene cikorwo igĩikara thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio na ũrĩa watongoretio nĩ governor wa kũrĩa county-inĩ ya Narok nĩ kuonekanire kũgĩa na njatũkano nene kuona atĩ governor nĩ makorirwo magĩka kana na gĩthũngũ nĩho tũngiuga they walked out kana makorirwo magĩthiĩ kana makĩeherania mũcemanio-inĩ ũrĩa watongoragio nĩ atongoria matiganĩte gwata mũndũ ũgwĩtwo Davji Atela. Gũkĩrĩkana atĩ nĩ magire gũkinyanĩria ngirimiti o ta ũrĩa meranĩire. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kana nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ njĩra ya kwĩhũra gĩthũri, thirikari igĩthiĩ na mbere na kwĩhũra gĩthũri nao marĩgĩtarĩ magĩthiĩ na mbere na kwĩhũra gĩthũri a Kenya na makĩria arwaru nĩ mathiĩte na mbere na gwĩkora haceke. Rĩrĩ aingĩ maugĩte atĩ matingĩteithĩka na njĩra ya gũtwara arwaru mathibitarĩ-inĩ marĩa tũngiuga nĩmo mathibitarĩ ma private maya magĩthiaga na mbere. Mao marĩgĩtarĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũikia kĩndũ gĩgwĩtwo appeal kana rĩtana kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto kuona atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ĩno ya marĩgĩtarĩ yambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, President William Ruto ndarĩrĩirie ũndũ ũyũ ona kana kuonekana akĩgeria gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩmahutĩrĩria kuona atĩ nake Davji Atela nĩ augĩte harĩa maũndũ makinyĩte mũndũ ũrĩa ũngĩmatuithania ngucanio ĩno nĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Ona gũkĩrĩ ũguo Atela nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ gũkoretwo na gũthimana gwa icoka gatagatĩ ka KMPDU na honge ici gwata thirikari ĩrĩa athiĩte na mbere na kuga atĩ marĩgĩtarĩ na makĩria arĩa monekanĩte gũthiĩ na mbere na kũrutĩrwo mĩkana matirenyenya. Gũkĩrĩkana atĩ no mũhaka atĩ ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩa na makĩria ngirimiti ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria. Kũringana na arũgamĩrĩri matiganĩte matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Patrick Amoth nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ maũndũ maya 19 no magĩe gũkorwo magĩkinyanĩrio na njĩra ĩrĩa kana na njĩra ya thaa ici. No gũkĩrĩ ũguo nĩ ugĩte atĩ mangĩikara thĩ nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩa na kĩhonia gũkũ a Kenya magĩthiĩ na mbere na wĩkia rĩtana kũrĩ marĩgĩtarĩ oro hamwe na andũ megwĩtwo ti thirikari matige kwĩhũra gĩthũri na metikĩre gũikara thĩ maiguanĩre nĩ andũ a Kenya. Aingĩ nĩ monekanĩte gũthiĩ na mbere na gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩrwara gũkũ angĩ magĩkua kumanagia na kwaga kwa kana ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ rũho kana igoti nĩ gũkorwo rĩgĩtuithania cira ũyũ kuona atĩ rĩu nĩrĩo kana nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ ona mũgomo ũyũ ũratabanio nĩ mũgarũ na watho gũkũ magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ no mũhaka ũndũ ũyũ gũkorwo ũkĩarĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire itemi-inĩ rĩa kũmenya nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ũhoro ũcio ũkamũrĩkwo wega page-inĩ ya kerĩ na page ya 6 ya ngathĩti ĩno tũngiuga nĩyo ngathĩti ya The Daily Nation. Tukiuma ngathĩti-inĩ ĩyo tukorwo tukĩingĩra rĩu ngathĩti-inĩ kana tukiuma ngathĩti ya The Standard tukorwo tukĩingĩra ngathĩti-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo The Daily Nation. Nĩ atĩ igoti rĩu nĩ rĩrĩkĩtie kũrekereria na makĩria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe mũtungatĩri ũmwe wa kanitha wa Gathoriko na makĩria kumanagia nake ũkĩrĩkana atĩ athiĩ ahunjie ũhoro wĩgiĩ gũkorwo kana ngero ya kũhahama airĩtu na makĩria ũkĩrĩkana atĩ nĩ ahahamire kairĩtu kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka ĩtakinyanĩire na karĩa kakĩrĩ ka mũcirika wake. Mũtungatĩri ũyũ no ũrĩa kwĩrĩkanĩte Father Dominic Muli Nzioka
atanyitwo guthiru na mbere na kuhunjia na makiria kumanagia na wira uria hetwo riu ni thirikari na makiria kugerera igoti kugerera mucirithania Anne Ojongi no ria utumite mutungatiri uyu no ria ureketie kunyitakana na mahitia maya no riu agatumwo kuthi na mbere na kuhunjia ngero ya gutigirira ati kunyita airetu kia hinya na makiria kumahama na njira ya mwiri kunati kihamire kairetu ka ukuru wa miaka 16 ni uhoro ria tungiuga ni ngero na makiria riri uyu wonekane guthiru na mbere na kwambatira andu matiganite magithi na mbere na kuga ati igoti rirakorirwo rikioya njira itari yo no koguo undu uyu tuti gukorwo githiete tukirikireria na gatheti ni ati United States ni thiete na mbere na kuga ati kiria gitumite aigithia mage guka guku bururi-ini ni uhoro tiganite ari hamwe na kana uhoro uria ucungiriire aigithia matige guka guku bururi-ini ni uhoro wi kindu gigwitwo corruption cases kana ungumania. The United States ni thiete na mbere na kuga ati wa ungania wa mahaki kindu gigwitwo political interference gwata guthogwo kwa ruhonge rwa magoti guku bururi-ini na ungania wa magoti kana ungania wa kindu gigwitwo mahaki ti magoti ni undu wa maundu maria macungiriirie aigithia kwaga guka guku bururi-ini na makiria kuma bururi-ini wa United States kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni US Trade Representative guku bururi-ini no ria ukiumite kuria bururi-ini wa US ni athiete na mbere na kuga ati Kenya ni bururi mwega wa kuigithia no ungumania uria wonekanite guku bururi-ini ni undu uria ucungiriirie aigithia aingi mage gukorwo makigithia guku bururi-ini kuringana na moiretu uyu kana mutumia uyu uria wikaine ta Catherine Tai na akeriria andiki mohoro na makiria mukawa-ini wa Serena muthenya wa ira ni athiete na mbere na kuga ati corruption nikio kindu kiria gicungiriirie aigithia aingi kwaga guka guku bururi-ini gukiri uguo ni athiete na mbere na kuga ati bururi wa Kenya niwe mathiire ngumo njuru kumanagia na ungumania uria wonekanite gukorwo ugirikite na makiria to andu-ini no indi nginya thirikari-ini guku agithiru na mbere na kuga ati ona ruhonge rwa magoti guku bururi-ini judiciary ni ruonekanite gukorwo rutekwirugamia maya magithiaga na mbere ni uhoro rikitie gwikirwo mukonde kuona ati ni kugite na ngucanio gatagati ka thirikari nene ario executive ro hamwe na ruhonge rwa magoti guku bururi-ini na ruo judiciary rutongoragio ni Martha Karamba Koome kumanagia na uria makoretwo makinyabara riri wa kuthiete na mbere na kwirikana ati magoti riu ni makoretwo makionekana gukorwo ona mategũcirĩra mũingĩ riboti igĩthi na mbere na kuga ati magoti ni mathiete na mbere na kuonekana ta mekumerio ni kindu gigwitwo ti ni mekumerio ni kindu gigwitwo ti the executive itemini ria matua maria maratua no riu undu uyu ugathi na mbere na kuonekana tari kihinga kenene ngirikirie ni ati abunge ni matanyitwo guthi na mbere na kwathĩrĩria ndereti ĩgiĩ kindu gigwitwo ti kuhitukio kwa kigina kia muigana wa ciringi bilioni 96 cia waki wa barabara na makiria roho kuma ruhonge rwa Kenya Roads Board na kuria abunge ru mariheanaga barabara iria o marenda ciakwo edeti tori ya ruhonge rwa Kenya Roads Board rugithiaga na mbere na kuga kana gukorwo rukirekereria magakiuga ati ni uhoro uria ugwigicungiria kana ugukorwo kiarĩrĩrio kuria nyumba-ini icirĩro na ni uhoro hatakĩrĩ nganja iriho turakihituka kana tureciria ni ukuhituka kuona ati gutire mubunge ungithura gukorwo akinyitithanio na waki wa barabara imwe kana igire kuona ati barabara ni imwe cia indo iria cionekanite gukorwo irikihuthika muno hindi ya campaign na makiria riria ateti maikoragwo magitabania campaign ciao koguo macio na mangi maingi ni mamwe ma maria mamurikitwo gatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi gatheti ya The Daily Nation ora hamwe na gatheti ya The Standard tugicokereria riu na ageni akwa ni tuko tukirora ugoro wigie uigiriki wa andu tungita ni abunge guku bururi-ini na ningi tucoke turania ati 13th parliament kana bunge 13 irio kuo kana ni yamiririo matua mari iratua hihi no marateithia Wanjiko macio na mangi maingi wona twacokereria ndugetikire guthiora mitambo ni turacokereria.